Ici ciothe ona ikwandĩkagwo comment section, ikwandĩkagwo nĩ kakara nĩ kĩ. Ithuĩ ti ithuĩ tũranyitĩte Wairimũ na mũcinga tũkamũrehe haha andĩke nĩ aririe na Kagai. Koguo rĩ, message iria Wairimũ angĩkorwo arĩ nacio araneire mũndũ ũngĩ, kana Wairimũ aratũmĩra mũndũ wĩ Kenya nĩgetha cituĩke ci tũira tuĩka ciraumire America kwĩ reliable source, mũndũ ũtangĩhenania warĩtie na family person. Wairimũ nĩwe ũratwĩrĩte nĩ aririe na ndamuonia ũira. Wairimũ nĩwe ũrarĩtie na Kagai wa mũtumia ũcio ũroka haha. Niĩ andũ acio nĩ itangĩkĩaria na ciana ciake mũndũ ũcio no ona ithe twarie tũtiaririe rĩngĩ. Nĩ ũcio Wairimũ akiuga. Wairimũ arokire o haha na arandĩka message ĩno, family ya mama ndĩramũririe, "Who is Kagai?" Na ndĩretigĩra na for some reason ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ Angela Njiriti, ndĩramba ndĩgũkanio thimũ cio ĩgĩthira ũguo. Angela Njiriti arahũrĩra thimũ aranjĩra, "We, thimũ ici cia thaa ici rĩ, obvious okorwo aririe na family ĩyo rĩ, nawe nĩ ũrarĩtie na nĩ ũraigire nĩ warĩtie na ithe na nĩ ũraria na mũka rĩ, nĩ ũkũrekondwo." Ndĩragĩa nginya na guoya nĩ kũrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, tondũ niĩ ndithiaga TikTok na ndithiaga Facebook, koguo ndingĩmenya mbara iria nyingĩ ngoragwo ngĩrumĩrwo na kũu. Ndimenyaga, na inyuĩ mũmenyaga, inyuĩ mwĩta audience nĩ mũmenyaga maũndũ maingĩ kũngĩra, tondũ niĩ ndĩrethire thayũ. Ndonire kaba njũkage haha ngaikarĩra gĩtĩ ngatheka haha ngĩetha thayũ. Kwĩyethera thayũ nĩ kũũrĩra ngũri ngũri ta icio. Rĩu niĩ ngĩũrĩra, rĩu ndona rĩu ndetwo nĩ andũ kũu kwa Ũbutu. Ũbutu imana life ĩrĩa yake, niĩ njugaga onake show yake nĩ very reliable. Nĩanjũraga ngoro tondũ arĩa mekwaragia akĩdefend aini, ĩĩ ona aini aya, ĩĩ mũndũ angĩthondeka rĩtwa mĩaka ngai igana rĩthũkio na mũthenya ũmwe. Angĩkorwo nginya mũndũ arohia mũndũ na mĩkora rĩ, na wĩ kwĩna ũira nĩendaga kũragithia mũndũ ona ũmbi ĩho rĩ, ũngĩcoka ũkorwo koya ndeto njukũ cia ũtukũ ũmwe ũgatuĩka nĩ ũkumĩra gwĩka show ya gũtetera andũ atĩ andũ arĩa mararia ndeto ici nĩ andũ matambaga gũikara thĩ kũrĩmĩra ndeto kana nĩ cia ma kana nĩ cia maheni. Rĩu ithuĩ rĩu, haya, nyambire ndamaka ndakira nĩ ũrĩ watũmwo kũndũ nĩ mũndũ ũthikĩrĩrie ũigue. Rĩu ndeto iria ciothe twaragia cikoragwo rĩmwe cinĩmĩre, ndeto ingĩ nĩ ikwenda kwamba gũkinyĩrwo ũma wacio ikĩamba kwario. Mũndũ nĩ no akie kamera o yake ũrĩa ona inyuĩ mwĩ haha, mũndũ ndakwarie akĩhingũra kamera yake akĩaria ũrĩa ekwenda. No ndũngĩkĩũrio tondũ wĩ gwaku na mũndũ ndangĩkwarĩria hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ũkũmũburoka. No rĩu ona ndeto ciothe mekwaragia kũu, ithuĩ nĩ tũramenya kũrĩa iraumĩte. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩ Amerika ũrarĩtie na mbarĩ ya Kagai na Wairimũ wa Kimani. Na Wairimũ nĩwe ũrokire haha arandĩka message twĩna ũira. Thire kũ retrieve message cia live ya ira nĩgetha confirm, ndĩmuonie ũira, tondũ ndiendaga kwaria ũndũ ũtarĩ ũira. Inyuĩ mugatũragia ndeto itarĩ na ũira, itũragia cina ũira na ciumĩte kwĩ Wairimũ, ona itingĩtĩkio. Rĩu ũguo mũreciria ũguo mũkwendete gũcithondeka harĩa, no Wairimũ rĩrĩa aingĩrire platform igũrũ aririe wega wega mũtheri e distance na message icio, na anjia kuga ona ko no ũkorwo kwĩna Kagai ũngĩ, tondũ Kagai ti ũmwe. Kagai nĩ kũrĩ Kagai ũngĩ Oklahoma, nĩ kũrĩ Kagai anga kũ rĩtwa Kagai rĩna andũ aingĩ. Koguo mũndũ ũcio no angĩkorwo arekĩria ndeto kereirie ndaramenyeka erĩtwo nũ kana arutĩte kũ. First of all, Ubuntu akugĩte ndoĩ Wairimũ na ndarĩ amuona ona ndarĩ amũigua oĩ Wairimũ. Erigithia Wairimũ ũrĩkũ, Wairimũ ũrĩkũ wa Kimani nũ Kimani Wairimũ arega na arega ngũkenete acoka nje kuga ndĩmuoye Facebook, ndimũĩ TikTok. Eh? To Wairimũ ndakoragwo TikTok ko Facebook. Na no mũthake no mũakti njota stranger tũrĩ mũgwendete gũtua ndeto icio na mũtiramenya kũrĩa ciumire. Nĩ mũndũ very reliable source ĩtũmire message. Hũrĩirwo thimũ ta 100 nĩ andũ, korwo ndamonia miss call ingĩ ona ndikuoyaga nĩ kũmaka, tondũ ndĩroya njĩrwo ta ndeto iria ũrenda kũherwo haha show-inĩ rĩ, nĩ ciraheanirwo kũrĩa cia kũ damage information yothe ya mũtumia ũyũ. Kũhane ciana iraugirwo na nĩ ciatetwo, cia ici arauga ona nĩ ciendirio, nĩwe wendagia maũndũ meho na makũrĩkanĩria atĩ magoti-inĩ. We niĩ ngirire ndakira tũthikagĩrĩrie twĩ nja ithuothe tuma o kũu ndagĩciria tũtima. Onake kwĩragwo nĩ Wairimũ, nĩ Wairimũ e hau no ndekwambĩte kwandĩka rĩrĩa ni andũ othe andũ nĩ athũku mũtwe, andũ nĩ mathũkire mũtwe nĩguo yumĩrire iga no ndanakĩmahenia akĩmera Wanjirũ nĩ mũrata wakwa, no thiaga kwa Wanjirũ ngarumwo comment section. Au thaa ici ndĩramenya ya Wairimũ ndagwĩtigĩra icio nĩ niĩ ũngĩraikĩirie ngũri nĩgetha niĩ nyitware niĩ mateka. Nĩ watigire waiga wĩna message cia Kagai, nĩkĩo ndaria ndigatuĩke nĩ ndĩraneirwo ndĩraneo mbutu. Niĩ ndũnete tũtinaria, ndĩramĩkire cio ira tũtikwaranĩria nĩgetha ũgĩkinyia ndeto ũkĩharwo harwo ũrĩ wika, tondũ niĩ tondũ nĩ ũrokire kwandĩka gwakwa na ndĩrarigirwo gĩtũmi gĩa kũmenyithia andũ nĩ ũrakĩaria na bamĩrĩ ĩyo nĩkĩ ũrokĩte ũkandĩka haha nĩkĩ. Ũngĩretereire cũĩ ĩthire ũhũrĩre okorwo nĩ ũkũhũragĩra. Rĩu ũrondaga nĩgetha ciaumĩra rĩ, wahana nĩ niĩ ndakoneire. Ta iratuĩka ciumĩte Amerika. Niĩ ndina tũtirĩ tũraria nake. No rĩrĩa ndaciona ndaririkana o rĩmwe nĩkĩo arandĩkire gwakwa kwĩna ndeto ekũrekia. Nĩgetha ciarekio rĩ, nena yani ena ndeto arenda kũhe cia Kagai. Nĩgetha ciaiguĩkana ikahana nĩ ndararekereria. We! Koguo kĩrĩ kũndehera cira. Ũngĩakĩbandĩkithia mbara, hũrwo wĩ ika we nĩwamenyerire. Tũtikũhũrwo nawe. Ya mĩtandao ndikwenda niĩ. Aya makaga nginya ngarega gũka TikTok icio. Ngarega gũka nginya Facebook tondũ nĩkĩo nĩkuo mũnumagĩra. Ndingĩgeria. Ke njarie thayũ gũkũ. Na ningĩ abandĩkwo arokire arandĩka haha ũhoro ũyũ wa Kagai. Ndĩramũria Kagai mũgani tondũ ndirĩ ndĩrekĩra mũtwe marĩtwa macio. Aranjĩra Kagai wa mama. Rĩu ndeto ci message wega ona nĩ iraiga nĩ cia Kagai message-inĩ. Amũcĩvĩte message-inĩ koguo rĩu cirandĩkwo Kagai na ũyũ ũrandĩka Kagai na ũyũ marandĩkanĩra message. Ciakĩrekererio kũu iratũmirwo Kenya. Obutu ambe kacũĩ acio. Gacũĩ kau nĩ mũrakaririkana nĩ ngũtũmĩirwo nĩ mũndũ rũcinĩ. Reke ndĩkahũre nĩgetha mũigue nĩ ndeto iho. Na ndikũĩ nĩ megũcoka meke live ya show ya ndeto icio.